Ona ngira ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũ kwarĩ gũkuhĩ? Nĩ ita rĩ, ona Paulo nake rĩ, e haha rũgongo rĩ, nĩ kũ kwarĩ gũkuhĩ gũthiĩ gũtwara ũhoro ũyũ mwega? Italy kana Nĩ nĩ Italy Kenya? kana nĩ Kenya? Nĩgetha magĩtuĩka mahunjĩirio nĩ mũraika. Tondũ rĩ, no ũria njũria atĩrĩrĩ, tondũ Paulo na atũmwo a Jesu rĩ, nĩ mahunjirie mũno. Nginya vita amwe moragĩirwo mabũrũri ma Rome, kũu nĩkuo moragagĩrwo. Wanyita? No kakira ngeuria atĩrĩrĩ, haha rũgongo rĩ nĩ Misiri. Kuma hau hambambate rũgongo ũthiĩ na hau Jerusalem, ũcoke ũkore even the Sea of Galilee. Kũu nĩ kũrĩa Jesu Kristo atuĩkanagĩria. Kakira ngeuria atĩrĩrĩ, gũtwara injiri Italy rĩ, na kũmĩrehe na haha kĩanda rĩ, Nĩgetha andũ manyite wega. Nĩ haha harĩ hakuhĩ. Nĩ haha kĩanda hakĩrĩ hakuhĩ, no mũthuri mbia nĩ ciagĩire cama. Kĩrĩa gĩothe gĩcambicũraga ũhoro wa Ngai nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi. Arĩ ona ti ciringi mũthuri, ona arĩa matarĩ rĩ, matiratambũra, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo ũrĩa ũrakũhunjĩria nĩ mũkora rĩ, ũkainũka gwaku ũgakora ningĩ mũkora ũngĩ rĩ, kũrĩ ciana ũrarera cietereire igakũiya bado rĩ.